Tiwaragiria ihiga nikoima maya ndo akuma kanyua we niwe Ngai uria turenda ni na twazura Yes. Musa ende manyoteire weru-ini ni na Musa ende akinyaga kanegena no ni acoka akanyita Ngai githua Biuma no na Ngai acokire akimwambatia kirima-ini akimwona no na kuria Kogo rathiriri ndugiya Ngai maiyo aza ndeka muthia mwiri akimwira riu we nduri moru mona nduri mwega muno no nduri moru no we wi kundu tutatwaranite ura kwagiri tutatwaranite ura kwagirire no riu ndakwahijia hakiri maiguru nigetha riri uria niguo bururi ura ndakwirite wa iria na uki kuria ndakwirite ni ngane ngagutwara niguo ria no ninge ndakorora wega niguo ria Ngai agirikania nake akamurikiria kuu agirikia kumurikiria ro uguo ri u shaitani nake hau shaitani ari hau na ndiciragia ati tondu ibuku ria James ni riaritio horo ucio muno Jakubu ri nirugaga horo ucio ri ene Jakubu kana Juda nirugaga horo ucio ri rikaigura gwathire na mbere ri nirugaga wega atiriri shaitani riria amenyire mundu gwitwo muthane marikania na Ngai ri ari hau agira Ngai riu ri ndirona hena cira hapa sioni kesi mundu ni muragani uyu arugamitie cira wega muno na cira wari na kihoto arugamitie ndari horo wigie mutha ni ndakendaga negerwo Musa negerwo Musa aganegirwo Musa omenya ni ndungata yari ya Ngai kumo hinde yonete kihinga gigia kana mwaki agirikania Ngai akimwira mundu uyu ri no rikana nigetha acoke ore athie kwa mama eraba ni no rikana wale mundu wekite no riu coka gwatuika atiriri riu shaitani ari akienjo yes Lucifer na riu kuri iguru ni gukiri na araika angi metagwo maakienjo ta Rafael mundu gwitwo Michael Gabriel acio ni araika mari makorigi ni mari rikiri emwe status imwe yes level emwe position imwe mekuria iguru wanyita utuikaga muraika Michael ri niwe waguthukiire shaitani wanyita amuguthukira ri shaitani ndwini akiri mutingo agikira mutingo gatagati akiuma akiuga no ni ngeio ake ndathie no ni ngeie gwire athiri goro the Idris there is a certain way how God operates anyita no nginya na mucukani ndangihota asa ona ndangimenya tondu na muthenya wa icokero ri ria Kristo ria gucoka guku thi ri ona shaitani we ndari ui asa no ni aroraga science tondu ni muthomi wa ngirikaniro na igara wogaigwa teka atiriri ni akiri na maagent make eka atiriri ingura Deuteronomy 14 hau tuigura kweritwo akaigura kweritwo akarwa science ndio na science muno na ngekoro ari mwe wa acio akinjozire exactly ndoi hari o teaching ziria makiheagwo ona gutuikaga atiriri gutuikaga wega no watongoragia kwaya kuina eni papio wa connectaga Michael ndunagwa na kodi uragothithia ikinya utaiguite kiki ndona wana kodi way off beat ndio nina faili arera off beat ndio kuona koguo ri na nikio igwa akigwira atiriri ndio kuigwa mundu agwira ati kanyaga shaitani ri tukanantirio kihurithia maguru asa ndukere kwinogia no akweria ikara na gukurungu werirwo no shaitani ikara gukurungu ikara na gukurungu
Neta okoroke igwate riri. Kwena iganda ici thondeka nituge wandi hego arutaga wira kiganda-ini ta kira gitagwo Mumias. Exactly. Ugicoka we ukirugamio wira. Ukiuma kou. Ndio uraigwa andu makinegena ngagutira cukari anga wa Mumias nduka-ini. Ukaigua mundu tare nginya kwa kwari muigwa ri. Ni uratariria. Ni uratariria. Niki gitagwo cukari gutire. Niki gituma cukari. Na we wari manager kou. We wari kou. Kwe mauru ni ndangithira ni ngirutani. Tukanyange Saitani. Tumpige makofi. Nyona mundu anyithitwo kanua hakuhi akurwo magegwa anyithitwo nigetha athambie kanua. Saitani acomokere kanua. No wakwirire. No wakwirire. Saitani gira ngimutoragia tu no kindu kimwe tu. Just one. Yes. Tirikiru keke mutora yo no gitindo gikinya ngo kirugaruga na iguru gikaga atia no mahoya Saitani atoragio ni uthingu ona mahoya matimu makagia aza Saitani kira kimuhahuraga piu no uthingu yes wanyita o uthingu tu hatire kiru keke righteousness yes hatire kiru keke gituma Saitani ina kiu no kio tu anything else yes ai ati uthindio kihoya ona ukire iko Jesu Kristo airira Farisai ijo muthia magomano-ini manjira kuhoera kou ana mwe ngoro cia nyuci urite nduma mwe ngoro cia oigo yara muthambagia gikombe na iguru na thiini mwagaitika kirio na giko yes mucoke mwatio kuhoya murugama magomano-ini mangi manjira mugacauti view nigetha muiguike mugikagira imero iria nene view Saitani etigirite uthingu o mundu kutuikaga atiriri kata ati ona hindira angikorwo wikari atuike ati atiri mundu ungi uramuona mundu ucio ndangihia niguo ati atiri mundu ungi uramuona mundu ucio ndangikawihia ona ndathugundaga uru ona kana gwiciria uru ucio no mundu ratu Saitani etigirite ngiri ni igwa itari hihinya wega ona no acokere ni acokeraga kai agoyo wega gogo atendathie karumu-ini ate ngoya moko iguru ndehigereirie kou ngarira na kigi ati urarira na kigi ugicoka ukiuma hau wi thimo-ini ukirora mukwaria nau kala message yaingira ma WhatsApp Basi maundu ma Saitani tio thiri ati ukigutuka uranyora andu makigutuka na kanitha-ini we ukigera njawa ndu andu ni maguthukaga muno ranjawa ona ugithi tauni uhitukira especially mitano ya kiandari ai ya rivarori na kuria kuri Saitani ga ona andu akwa ni acio maragamba ku wajore my identity acio ni andu akwa mau uthi ku recruit andu angi acio ni my people Saitani etigirite uthingu tu ucio no guo ndu uri umuinainagia yes mundu etigirite mehia mundu wathikagira Ngai na mundu hingagia toria kiugo kia Ngai kiugite niguo ucio no mundu ra Saitani etigirite muno riu aikorwo wewe thukia ni uraigua ndukinyanirie gikiro kiu ri we tindo kimukanyanga yes no githia Sunday o kanitha Sunday ndage akunywa ngirathi yake ya wine ni undu waku akonyu okimukanyanga akoragwo ekirite nguguzi ndage akunywa ngirathi yake ya wine soka nyita gwo kanua gwe witu wikitio ciara kanua nigetha ati Saitani umire hau no wakwirire wae kigurithagia ati maguta na ihato akacia kuhata na mahiga no wakwirire Saitani ahuragwo na mahiga ogwo niguo Kristo angiakirioka guku no ririkane ati ndamwitigirite aza toko ria mwitigirite ri ona arikia kwihinga kuria hingire ri thiku iria hingire 40 ri Saitani ndangiamukuhiriirie aza no ariria kumuria ri we Kristo ri ndona ni uraringika ni kwaga kuria na kunyua ati wihingite thiko cigana 40 40 ai ena we ni atia we thiko 40 ai ora ni ndiathe ndi mwaga muno ngora atiriri na tondu we no wina hinya ri ndugarure mahiga ma matuike kindu tungiruma muthuri yani Saitani maragia na Jesu na makaria na Ngai Saitani hau
Akigeria mwana wa Ngai. Arageria mwana wa Ngai. Aumete kule wero ide ku fast. Eni. Riu we na wagacarage gwa Kiomeri. Uraiga riu Saitani aragwitikira thi tondu ramukinyaga. Ati akanyagwo. Kanyaga Saitani. Akuite Kristo kinyaga muoria Jerusalemu. Na akamugaira akimuonagia beacon. Ina lebe vitamba ya 100. Ala mugurigaria na ndithi. Na police station ina thukuru. Na boa oro. Wera oro maila sola. Oya Saitani. Usongeri we wagaithece. Yes. Athuga Saitani athini gugwitikira muno. No ndo wakuga kiugo tumukanyage Saitani. Uturagio ni grace ya Ngai. Ni tha cia Ngai gutuirie. Yes. Saitani angikwihotorera ri. Andu ngi na gathaa kamwe. Aza. Andu ngi na gathaa kamwe. No menye niwe mugerania by the way. Ngai ndari mundu ageragia. Asa. Saitani niwe mugerania. Saitani no wari mbere ya Ngai nigetha etekerio akageria Ayubu. Yes. No wari mbere ya Ngai etekerio akageria Ayubu. Wanyita. Na Ayubu ne rutha athia akahoya rutha. Ayo batiriri. Akire kwa Ngai athiete. Yes. No tondu ari muthingu ri nikio athiete kuhoya rutha. Na riu tondu mundu wa kawaida ri moke maramari. Na ngithinda ngembata iguru guthinda akihoya rutha arahoya rutha rwau. Ana no le ka assignment ga ku ne ka huthu atome my agent. Ni grace ya Ngai ituturagia. Ti kwagirira by the way. Asa. In fact ona inya wa mucukani tiga ni thakame ria itikire haria mutharaba-ini. Tutingimitiria. Asa. Ithingithia cia mucukani. Ai ndagora tutingicietiria. Ni kugwa tugwa tugiukiraga. Tondu Ngai ni atwendete. Twahera mehia agatucokia gwake. Wanyita. Tondu ni atwendete. Lakini duagire twiciria ati ni your next neighbor. Asa. Ati Satan is your next neighbor. No. Gukugeria biu uria kwagirire. Na betio tene ndugeci ati we nwe wa mbere. Asa. Na turaye omwe na opposition. Na atire iko Ngai aria mwira atekire. Asa. Ati atekire. Kubali umeshindwa. Ngai ndari amwira ogu. Asa. Akirakira gatuo kuma hinde ya mbere hinde ya mugunda wa Edeni. Nio uria kaga. Anajua chenye anafanyanga. Yes. Na nio uria kugucagiriria. Na nio haria guikagia. Nio ki wendete. Ni. Iyo tirathomire Jakubu akaciga na 13. Itio turathomire. Yes. Turaigua meririria maku. Macio meririria maku. Nimo matumaga umaramare. Nimo matumaga uingire mehia-ini. Namo mehia makage ihu. Yes. Wanyita. Magaciara gikuo. Kora thaka we. Mucukani no so that. Yes. Na kirikanio ni akiwe wega taki. Ndari mwaria toy. Ona ngira Kristo ni kwandikitwo ati araikane makauma moka makwaniriri. Agara Jesu. Ni akirikizo era. Tene kwandike. Atiriri. Muthuri. Ndona ngira maundu no gerie guikara no thingu. Tondu hatire kindu kingi. Kiu no kio kituge gatuma. Ukorwa ati mutigacia methe mwe na mucukani uthingu tu no ngithio thome ibuku ritagwo kuguririo ri uri thomega kuma kiambiririo rikie riu ndio kamenya mwico na mugatindikana nake na haria mugakorwo. Yes. You will know because it is well written there. Nginya irima riria mugaikio ri riho na mwaki wa tene uri oho. Koguo ri wagira ati utindayo kirugaruga guku kiuga ati matha kindu gitagwo thingu. Geria pio na wirutanirie komatho thingu. No tu acoka to atinda tu wahura nyamu no itagwo kiria itagwo ranchawa. Ranchawa prayer. Wari ka ranchawa prayer wega. Wacoka wabici. Yes. Wathie riu kuheana misenetari na kurieri. Saitani akuga ogirege atiriri na ndini mweri andu acio ni akwa. Auma breki. Iri kweri ni andu akwa. Anyway, asante sana. Mambo inakuwa sawa kabisa. Yes. Arike na rurwari mundu gwitwo etagwo Paulo. Ande etagwo Paulo mundu ucio
na mundu anu wa Lawrence Movea nditiguo Paulo Movea ndetagwo Paulo mana kesho Paulo Movea Movea Paul na anu wa Lawrence ni gano we muhingia wa kiriko yes tondu Ngai ni ahingaga iriko kire uria mothe Ngai akwirie Ngai ndahana mundu wa thi aca mundu wa thi ri mundu wa thi by the way ona ni akwiraga igongona ria kukata ni ngakorwo ndi MC na ndigakurehia koguo we kindu kia horo wigi igongona MC ukandika taken care of yes MC taken care of yes awana nie by the way no hara tumete we ne turutanite handu haraihu muno si unajua yes yakwira goguo by the way ngakora contribution yakwa nie yes unyandike 10,000 hau exactly ucoke nie muthe horo wa MC tondu hayo gukira MC 30 kana 40 kana 20 ri we nyandika contribution 10,000 koguo odige horo wa MC digira ni achie hiyo yes anyita digira horo wa MC na program digira ucio ni mundu wa thi na mundu wa thi rengena rengi muhingia wa iriko asa muthenya wa muthenya ri kumuhurira by the way yes ni kumuhurira gwakuhiriria akwira no uria twaririe there is no problem muthuri nie no ngikureti down na ni hala tumanĩtie exactly yes na ngiri WhatsApp group ine ni arakiona na akauga here mugacemania anyita na nginya hare ni harakiandikwo MC gwakiandikwo ni ng'ania exactly yes mukinyaga hau muracemania ri ukaigua mundu aria atiriri MC ri kuoto no amwena uria kana amwena uyu akiro MC ni wito MC ni Mansaimo na kaya kiriku ucio na ikonda kinyite anonginya kwari haha gito uiguaga te tareke tumuhurire ndio mwekeno nigetha mukari etane muhurire mwekeno nigetha riri murenda rumu magare handikagwo hare iguru hakiandikwo gitumi introduction ya group ya thondekwo niki gacoka kuma hau gakiandikwo na igongona kanyamu karia maruta kuma hau ri contributions haria kiandanda ri ni haria andu methagwo andu a pledge yes andu methagwo pledge na nona okorwo wina andu maretwa angiriari a ko mop up kiria group ri ya marera andu turuta ina pledges cieke ati ni irutwo ni ukaga na bitho ni icio ri hena andu ta 10 mari okou na andu icio 10 ri mena igana tondu mandikitwo pledge ya 10,000 ni muhingia wa kiriko na nego na dia ndo toi asa dia ndo arata arata ini quote me hau yes ni mandikirwo na gutire mundu wa moritie asa do let me tell you see kaingĩ na kaingĩ ri ni noguo niguo advocate agari group de go tinde kende ko pledge asa ni dio tinde kende ko pledge atengane ni pledge ke tondu mugika mathabu mothe ma group mwikaga kuringana figure iri haria exactly yes ndego kwandikwo pledge tondu mundu wa thi ni mundu wa thi wanyita ona ringi no akorwo ringi arari na wendi wa kuruta amaundu maria katia marahingicana yes no riu handu ha kwandikithia haria pledge ri riria agaciona ri ndoke andikwo yes riu ena kio ringi katia akirute arute keke atia gigikirwo hau na kwa andu meka mutigo kau na taru ni he mundu njui akona mutigo ucio ndigweka group cio thauti group atakona pledge ya 5,000 ndarutaga nginya muthenya wa guthie moga gwika kuri reconcile mathabu riu ukirwa ati na ng'ania ri icio ng'ania ciake gutire mundu aciamukirire kana ng'ania hinya na ikunengerete riu akiuria mona igongona na riu wambe umenye atiriri kwa nginya ni maundu macio ndungirandura mundu asa ni uthoni ni urathirire wakende na kurandura ciaki na ni uragikiri uthoni monekaga hau by the way mandikitwo nginya muthenya ta imagine nginya mugithi we group kaingĩ na kaingĩ itharagio mwagikati mwarikia nginya mwacokeria mwene igongona amucokeria ngatho it was a successful day exactly ugikage undu waku ndukanage gukanjira mundu ucio pledge akoragwo hau pledge-ini hau niho akoragwo mari atandatu mari ana me hau 4 of them mari pledge ta mundu 10,000 pledge ta mundu 10,000 koguo mukiga budget yanyu ya 200 240 ni muramba kweheria ciaria ukaugaga deficit ito akakwire
muingi wa kiriko mundu wathi yes mundu wathi rukana thake nake mundu wathi ni akwira goka ngora rucio kiroko gwakwa ugoka yes enda ukuje enda ukuje kesho asubuhi ngoja ngakora gwetereire mabiu ukahura barabara kuma Gikuyu ukamukora haria Mwiki Santon yes na ni ukamuri akamwira riu ri ani gukanjukite atia ni gukanjukite wakimara ni ndakura kogo ngehura mathaa meri ri kukorwo ndi hau kindu renda kunengere wanyita iko ciothe to mbia aca ona ringi urenda nginya advice wanyita ukamukora agitugutania gitiini na kiria ena kavest aria tugutania gitiini na kavest akihuta hutagio guo ni mukana tumai ukamuria muthuri tari ki oi kai hey na muthika pe ko ndora thibitari diwa ke ndo kugane ke guikuruka o ni ta mwari oro biashara yes no tondu ni aramenya ni ukuguneka ri ranyitha agetua we ndaraigua wega akora bo actor yes aguko korwo kwikira aguko nyamu ino yakira ni kwa guko wake act ni actor umukoraga murwaru bio by the way na mutumia ake muhutahutia guku ati ni arwara warikia gukura akoria mutumia ati tajikira mai mahiu hau na ndimu rigetha nyo kinuthu kiria kirokete nakio ndakwenda gohoro waku apana yes no ni arenda kweheria kahora undu ta kuigua uru raini-ini yake tondu ti muhingia wa kiriko wanyita yes ati kiriko gitu nawe no njigite uria ngwiriire nie no ngahingia ucio ti mundu wa thi aca ucio no Ngai uria wi iguru ucio no operate like that yes no andu akuhingia iriko kata they are very few yes very few especially aikoro mundu cia guteithia undu ungiguneka nginya ona mundu wanyu let me tell you one mundu wanyu atiriri ndaikwete ora muthuri ungi wirigite kugaira murio kiria kugaira murio mite ya kahwa bio mite ya kahwa adamugaire mingi aca yari mite magana matatu ragengere mingi ondere yaku na githi tingirinya mataugaire mundu magana matatu riu yake ndo mugaire aca Divengi no agekere mingi aca amugaire magana matatu mamwana gereke atungate kahwa ugatungata kuria gwitwa ugatungata na agatungate guku Nairobi wanyita yes koguo ri ni ari kuruka kuria every Saturday wanyita na githe kahwa gatia kiagira na hithe kahwa gatia mberia kwerua keruanira tondu nginya ni kwanja ni akarenga haria mitwe gatie kwana karia ga kuria kwanyu agatuika metha kaihoria nduki kareka haria iguru ni kaihuragia na gukianda kaihuria na gukianda honge ciagia hinya wega gaciara gwakinya ni hindi ya kuhurura igatuo baba atumire andu kahwa-ini kau na agithima baba wao mumuciari tondu we ari na guku Nairobi atiriri ti athia na guku Nairobi ona akiriithia uramucorithia amwe akamwira riu ri mungai murio ngwaga Saturday no wambate uke tucirwo raka hoge gwikatia gagutuo urege gutuo akambata akamwira riu ri ngwaga atiriri aya atui akahwa ri umenya marihagwo muthenya uruku ocio matu icio itiraraga na taru ndona kahwa kau gakumite ya kumagana matatu ri ndona tage kwenda atui ta kindu ta 20 uguo matue kiumia giki na ukemenya atirigirira bia moko-ini ya gutuithia amuria baba ni ta mbeca ta cigana ngabo igire ta 10 ri 10 ndi njaga nigetha riu mandi ri mandi no ngorwo na andu ta 10 Tuesday ngorwo na ta 10 tuthiite uguo anyita aikimura ni sawa aikimura wataka teini ri ona ciathira ni gwika atia ni kuongerera tondu urakirora kuringana uraga ciarite ri ni urakiona no geka estimate ciaku ri wi bia-ini wi mbeca-ini wanyita baba agituithia kahwa no kuria githii-ini ri athimana na namba yake na ni ithe mumuciari andu athino kuhingia iriko we andu athino kuhingia iriko
no na ngija ndogo ici wonaga ici etagwo cia mabebe-ini riu icio nicio njuru biu icio ikoragwo cia hatari kwa usalama icio ithiendaga itheru icio maundu mendaga mukarikaniria hau uhoro ati wa rucio tukeka kana ngagutumira kana cigwathie turugano tou urikania natuo mucemanagia na mundu mukaria wega mukarikania mukagia na kiriko kiega muno akwira riu na rucio 3,000 igakorwo ci thimu-ini yaku nawe riu akiheana kwa hali na mali mundu wa thina hingagia iriko mundu wa thina iriko arekiraga aiga ka message gakate karira ukarora thimu ukaicia M-Pesa kana Safaricom tunukiwa you have been awarded 5 seconds talk time hazora fund ukuriigania ndu ya apply kwari thero kwa apply iyo ne raingira mundu atinda wetereire ati ni murarikanire ira nake wega wina handu ramuheire tumathina turi urenda kuingithia exactly arakuramwira tumaundu tungirira tu ni kuigana especially undu wothe ungikuguna we andu athi they are very bad at that undu ungikuguna andu athi makome sawa no akona ni kunywa njohi uthi ugakwirira ku mbereri ma agugurira 10,000 ona no agugurira 10,000 ate no go withi ndigithi kurio gwake no ti handu ungigunika asa mundu athi ti mundu ati akugune tondu ti muhingia wa iriko asa uria mwaria wega na mwarikanira ndagihingia asa ndorore nginya ona ndu aigua matoroko nginya na guku macira-ini ma child upkeep uigue ago hingia iriko tigiru kingi guti mundu ndoragwo kuote uhingagia iriko acha ni mwarikanire wega mukirikana no ikwira ri muhingi ucio agikwira ri ni ndi na maundu maingi ni ndirakenda tondu mwana ni ndakiohandana ni wamenya ni akuri na ni ndagia mwana ri nie gwenda tu urore mwana waku nie ni nguhota kwirora ni ndi no ndungi ndirenda o mwana waku tu na ni athi ukero kaka wa kehorithania ukaigwa mwana ni raingira cukuru aikwira ri ukiri ugwika ri no ngiri 20 otamu oguo tu nyumba ndigutinda ngikwirwo urihe one naga mwana sawa tena bara 20 makirikia kuhingura muthenya na marahingura uguo rikoragwo nacio exactly kuna vita ukari hatamu ya mbere gakiingira haria ya keri ya gatatu gatuma 10 ukamwira ra kuhiuhite next year akaigua onywa gwake ruje kuni kwa wewe wonago awethera kangata ugatoro igotine ukerore age 120 o mweri twara kwa kuhingia iriko ni njega ja kuhingia ukahingia ugo mwega atia mwarikanira tondu andu athi ni oru tondu me maheni na niko mare maundu kuhingia ki iriko kire mukurikanire ndagihingia ndagihingia asa hawezi tondu nereka weakness kau tondu mundu wathi no ngai ndatari uguo asa ngai ndatari uguo ngai arauga wega ati nie uria ndakwirire no ngeka atia no ngahingia kiriko gitu nawe no njigite uria ndakwirire no ngeka atia no ngahingia ni tugacemania hindi iyo no rurarokera mundu rucini ugakora ni murwaru ndu munene by the way ukwendaga asa ni ka idea uramwirite no wende aguteithie ukwendaga tondu wira ngiri ciaku 800 ri ukwendaga akwirira guthia go China kwendu etu indo renda kugira go ugakora ngirio ni nda ani akwirire uke kunywa ni nda ani sata nikiroko tha 5 riu wamukora ena tuchuva tatu na twa dawa different hau metha ina igeirwo mutumia wake amugire nginya mai macumbe hau uraigua iragunyira mwena uyu kirikia ngaigo tari haha ningi taigwa riu hau no ni gunyaga ugu mwena rimwe akiona ndugithie thibitari ukirorwo nigetha ndukaga korwo hihi ni thina munene ugagikorwo ukihuthitie tutawanyuaga na ndagitari anjirire atiriri tuwona ndanyua ngatuhe mathaa 6 ni gutiga akorwo ndaigua wega ni guikarira muthuri mathaa 6
Ugacokera kuria kumite. Acoka Gikuyu. Nako wacoka Gikuyu agetia muzinga wa kiria. Agetia kinduthu. Kiria arairukite nakio. Kiria arairukite nakio. Riu atiwagira mukahu akuma toto mundu na tuo. Mundu barete kugia andu. Mundu aimage Gikuyu atire mwire ati mundu athia kiria. Ithe twatwarirwo no. Athia China. Ataendaga kuria ikoragwo. Imagine ando athi orero horo especially ambaro eno be ujithi iroko he horo umithikiriria uigue ino nugo kumenya kwa andu matoe kuhinga iriko hawajui matie kuhinga iriko mundu arakwirira wega akwira nie that's day by the way. Welcome to Bonge by the way. No neka kahuthu muno by the way. Ono kama kamuno ona yona agite gwithie niki. Ni rwatu aria makanika ngari. Ikarara geresi. No guthiete tu. Ni waipeta kohura. Waipeta kohura kawega. Ate mwene rahura egekadire. Ekapenta. Watu milia wala unity. Ugathie kurora. Agakohe nginya deadline. Muthenya uria fatira guthie kugira. Kwire. Maze kuingia kiriko. Ati no wala unity. Kwa tigo guo. Ona gwira gatiriri we hiyo unity unasema si ni kama hii tu. Ukamwira ni kama hii lakini ubadilishe. Gwira atiriri unaona hii sasa hizi milango. Juu mwenyewe by the way amekataa kukujia. Si wewe umesema unataka ile milango nini hivi ya kufunguka na pande ya nje. Wewe ndiye nitawekea hiyo hii. Hiyo natoa hiyo ni kutoa natoa. Eda ukamule hadhiri kwata ya bia. Eda ukuje Saturday. Saturday uko mkorage araka sturu. Ona ndize nyamwe ona ite tena kuneta ndara ruta mirango ndari aruta. Ndari aruta murango rio oria wabetigite. Akwira ai. Lakini usitie wasiwasi. Akaba kaiga sturu thio. Ile kitu ambayo imenifanya nikose kumaliza hii kazi yako. Kuna kitu ilinishika ya ghafla ya kwenda Gishagi. Nimekuwa Gishagi hata by the way nimerudi saa hii. Na juu mwenye sturi ndiye alikuwa amekuja mbele yako nikasema waje nimhudumie nikimaliza hii nashika hii. Unaona Wednesday? Aje ukuje Wednesday. Bado ukuje Wednesday. Na akabeli akoenda mundu wa moko akabeli kumwiro ria gwika. Akambia kuhura sandpaper. Ndiro yo. Wednesday tumikoraga. Ukoraga riu bao iria cia kwamba wakira woro unity cio koraga ukamuri mundu na niki woro unity iko na twarikana ndiragioka ukigirwo umuthi akwira acha nikwambie ile mambo nimeona this week aki hata unaweza nihurumia Kenya si mzuri. Unajua huyu mtu ambaye alikuwa hiyo woro unity nilikuwa nakwambia unajua miradi hapa jana na askari kama 10 riu tiga riu ucio mwene arenda irio riu ungi iragurirwo ndi ungi urokire na mbia ire kasi ucarame kuira ikasi ona ikirekirira ni tondu raugaga uri ogoka mbere ya rikirira gutio tarautite deposit kiriko gitu na no hihi no njigite uria ngwirire no ngahingia ngai atuteithie Kamongo na the late Mwaka half is another great Kenyan by the way departed and ewa nikiageithia the late uge hau gutokarani wa Shakers ndamugwa mugweta hau tukiuge atia tuturishe mari arata ituri exactly mara uthi na mbere na kuhuruka horo nurona ngari yake ria ngari cietagwo cia nirwa wona ngari cietagwo cia kiria cia riri ici rahuthira thitima eno ici cia gucaji iria kwenda he handu ndacikorire haria ya Mountain Mall he handu icajagirwo na hau thutha nirwa ngunurirwo hudi hudi ni haha mbere nirwa ngunurirwo andu ngihenda umenyerete ngari ici cia kiria haha bonnet-ini ni hau hakoragwo na engine Ndore kana ta icinge. Awona no iga merigo kuiga merigo hau. Awo kuiga merigo. Ndore ndicikoraga hau ikenyuithi kiongithio mwangire. Rĩu onya mũndũ nyua maĩ ri.
Ya udah thitima. Na mai na thitima is a no. Mai na thitima is a no. Kaya lo kiambere. Digo ato maguta ne nungiraga. Atiriri. Wewe ile uko naita no horo amaguta. Ona kanini. Ona ke. Yes. Ate gotire handu ukame kora factory-ini igikirwo maguta. Ile kenywa maguta mariku. Utire kindu take by the way. Na gwĩcia na tarĩu bũrũri nĩ wambĩtie ku embrace. Ona kwa kambuni ya Kenya Power nĩraugire nĩ gũthiĩ igĩkĩraga kĩrĩa kũndũ ũngĩthiĩ kũnyuithĩria. Wanyita mwaki ũgathiĩ ũkanyuithĩria ũkarĩha. Nĩ waima haha wakinya Keno rĩ. Ũkamba ũkarũgama hau. Wakamwĩra igĩrĩte harĩa makuiva rĩ. Na ĩgakorwo ĩkĩnyonya hau. Tuthiĩte wega. Ona ndĩraiguire hena mbathi nyingĩ mũno ndĩronire irĩ Mombatha. Exactly. Cigĩũka atĩ nĩ cia kũnyonya thitima. Electric by the way. Yes. Electric rĩ. Mũthuri ũyũ rĩ. Ĩrabatara o manyamũ metagwo makĩrĩa metagwo mahiga. Nĩ ĩbataraga mahiga. Mabatari nĩ ĩkoragwo na mabatari. Yes. Wanyita. Kuma wĩgacoka ĩgakorwo na electric motor. Yes. Ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Aca. Maĩ nĩ ma wiper. Maĩ tu nĩ magũthambia side mirror. Windscreen. Ndĩrĩ maĩ mangĩ. Aca. Vetoro no korwo renda gwicina. Tondu iria ihuthagira vetoro na ikahuthira thitima nino itagwo hybrid. Icio cietagwo hybrid. No electric ni kuga ni kunyonya. Ndire kindu kiki tiga thitima. Wameinukia mucio gekira nyamu ria industrial. Ugatiga weka tu. Eno ikoragwo iriko. Ira itagwo industrial socket. Kale ka hau nyamu. Ndore wagurira ciana kana ukakora manyamu makoragwo me mariri. Ndio kana rwana tukari tutwarithagio ni ciana. Turia tunini. Yes. Tou. Ona kau akire the same na nyamu yo. No gwikira no kumenyonyia kanyonyithia. Hau thia wekira socket-ini hau haria bathi ikagati. Haria wikiraga bathi. Yes. Akanywa mwaki. Ukanengera mwana waku. Agatindira kwa githiururuka. Atira githiururuka. Agathira mwaki. The following day ningĩ ũgacokia mwaki-inĩ. Yes. The same hau nĩho rĩu tũrorete by the way. Hau nĩho tũrorete. Na ngari icio ngwĩcia nĩ igũka. Thima thĩna ũrĩa njiguaga mũnene mũno rĩ wa ngari icio rĩ nĩ betiri icio. The battery are damn expensive. Yes. Betiri icio. Tondũ betiri ya no nginya ĩkorwo nĩ betiri ĩkũiga mwaki ihinda iraya. Makorwo me betiri maingĩ. Ona kwĩ ngari ciaragwo thĩ ta rĩu ciĩtagwo Tesla. Ĩgakorwo atĩ thĩ ng'ima kuma ũkinyaga maguta rĩ ũcoka nginya harĩa buti rĩ nĩ kĩbetiri kĩu kĩmwe. Yes. Na wame uria mwaki harĩ wathiĩ Nyĩrĩ no wacoka ĩkirĩte ĩkoragwo ĩkirĩte ta rwagi ndĩrakĩbatara ũtira combustion ĩrathiĩ na mbere. Yes. No menye kwanja nĩ automatic. Ũguo nĩ cu nĩ gathiĩ rĩu harĩa tũrorete tondũ na kambuni ĩno ĩtagwo Google rĩ nĩ mambĩrĩirie nginya ngari cia gwĩtwarithia. No nĩ marania ta maramba gũtigatiga. Ngari ĩyo yao rĩ yathiĩ kwa mũndũ wethambagĩra nja. Ĩrĩtĩtie kĩrĩa location. Ĩrĩ California. Yathiĩ location igĩthiĩ kwa mũndũ wethambagĩra. Ngĩona andũ mongari yũkĩte enjaga gĩtonya nyũmba. Agĩta 911. Arorera ndirica-inĩ akĩona ndirĩ ndereba. Yes. Ya ngũgũ ĩkĩnyitwo. Galo spy nduji. Egwaji. Egwire. Arĩa tũthiĩte. Yes. Teknology ĩthiĩte mũno na rĩu nĩtwambĩrĩirie rĩu kwĩka atĩ ona gũkũ twĩna kĩrĩa icio tiga rĩu no ta ĩno ĩretagwo taxi hailing cab. Ĩtagwo Canopia Ride. Nĩwonete katũkari tũ. Yes. Nĩ maraigire nĩ mathiĩ. Nĩ manogire nĩ Kenya. Cirahota no ũhoro wa Kenya barabara cia Kenya na ngari cia electric anga nĩ irarehanĩra thĩna. Yes. No hau nĩho rĩu tũrorete. Hundi ara mwena wa mbere na mwena wa na thutha rĩ. A lot of space. Yes. Tondũ haha hothe wĩkĩraga kĩndũ thĩtaga kĩrĩa karĩ kĩrabatarania rĩu hau kĩrĩa kĩrabatarania no tũkĩrĩa twa bureki. Tũmaguta twa bureki. Tou. Na maĩ ma wiper. Yes. Atire kĩndũ kĩngĩ. Aca. Nĩ kĩngĩ kĩragĩkĩrwo hau. Gũtirĩ. Hatirĩ. Na rĩu hihi box ya fuse here and there. Rĩu kana rĩu mwena ũmwe by the way no ũkorwo kũndũ ũngĩiga mĩrigo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara. Tondũ rĩu ta rĩu athuri arĩa tondũ gũkĩrĩ na athuri makoragwo mekĩrĩ arĩ athuri aya mekĩrĩire makoragwo mekĩrĩire ũgakoraga mũthuri ngari yake ya mbere
agurire 1984 ri niguo agurire ri ngari yake ya mbere yes ani ugatonya meci iyo ugo muthuri akwira njiri ni motoka ya wakwa mbere na agurire 1984 wanyita uthia gwake ugakora engine thate urecenjetie engine nacenjia engine kira gacenjia kainuka tiemwe ti ngari imwe agurire video ti aikona isagire isi agizina zereda head gasket agicenjia engine yes engine agikuwa ayoka nayo akimeiga hau mucie akigura ngari no etagwo Datsun yes 120y iyo nayo akigurira half engine half engine iyo agurire ri akiria ngaruthirwo akiga mucie wanyita nginya cuku cikora ku Nebu ici roka tondu ne iguka by the way tondu ndironire nginya bathi electric icio kwanza PSV electric yes no amenya thari guyo ere okaga mwaki haria githura ikogo ne kwenda haigo kiria tondu yetereire andu kuni kwa biashara ire yes yetereire andu gakora ati hau hena ni guthondeketwo station kiria hego megwikari kiria Kenya Power yaguo ne gwikari ni kunyihia thogora wa kiria wa thitima ni wa thitima kwa kinya ni icio ireka ati hau magikire tonyamu ikota gutwarana na kiria na mitoka ya tondu ngitwika uria uiguaga ati ngitwika kunyua uria wona kanyamu gaka getagwo kahita ona to guo igitwe kona irakinyo ndu iraiga mwaki kiria iraiga mwaki mabetiri-ini macio nikio irongithio mwaki ige mwaki hau nigetha mwaki ucoke huthirwo ni electric motors iria cie ngari-ini iyo thina ungikorwo wiriri ni utwike mwaki uria ukunyua ri kuma haha mwaki uria kuthira kuma haha guthie Nyeri no undu na maguta maria ma beturu ungenyua kuma aguthie Nyeri yes wakigura thitima yake wakigura ya wira uriku na ninge ngari ne kuigwe ngiruruma wakinya maguta ukaigwa ni ha eno ndo amenya kana ruruma no ri kari okira speedometer irathi oya ni rathi wona speedometer ni rokira nisikire wakinya ne waiguaga ekahoyuka ni zona ngari taru ngari iyo ri taru na ngari ukikenaga by the way ukamekira kindu gitagwo neutral yes wakinya maguta ukaigua ra engine yahia no gacoka ona ukaigua undu keho nginya uria yathituka ukaigua wega eno riu no nginyiriria ri ndikigamba neutral ukugamba ki uri nginya muci ugakoma mutumia agwa gakuria ati ndira kuigua ndukite we ndunoka gama ni ndokire ndaigirira ndiakorire witoro no ame gwituthuri turia tukomaga nja gacoka mangari-ini gakinya gwako kahingurwo ni mundu wa wira geti kaingira aingiro kaingira geti-ini akaguithia giti agwaguithia giti ici gatika iguika no mutumia regere iguaga akaigua ngari ikirurume gicoka ribathi ikingira parking akaigua yes agoka ringi gukorwo gikorara muthuri wake ino ekirite ki yes ino electric menya manza kabisa atukwenda tuthii turore bathi iyo icirakua tondu ni ambite kwina mwera akua tauni ri ni ciambiririe gukua ni ndacionete iri Mombatha igikirio kuria Mombatha kwina mwera irakua haria kiria ino kiria ino irakirwo njeru iretwo Green Park guku haseta Uhuru Park na masete inyonyero ri tondu gwire Kenya Power maigire ni meguseta inyonyero ni marambiriria gwaka nyamũ icio nigetha tondu tuka 2024 2025 ri unge hasura fadi ri nikigigirio ugure electric bas nazaruhe mundu yugira kwate roire hasura fadi aragura ngukuna ni rarekirie amatano aroire magana mugwanja aragura nguku ya matandatu ukinya mucio na ndina kinyo na mwirarekia ocia kiri mbere muno ocia mbere rome itubere ya nguku hiku itiendaga itheru yes ri goro riba kibao ni riba giciringia gatweli kana 25 riroma ungithi micini guku gutakiri gwakire ri riu ria kienyeji ni ciringi 25 rito riri ngi ni rakenderio 15 macio no mumbenda ukagura mucie kwa mundu ukamenya ndatukanitie na maya mangi ukagura mucie kwa mundu arithagia ndo twa kienyeji hau twake twa kuria kienyeji no kamikicwe na njamba rugo andu marithagia miera mitheri andu mbora no nginya urekia ona kahena njogo kahatiri mwenda no muhaka urekie
Ndaka kia tono era jamba. Aza no ngiyore. Jamba ne added value. Jamba no fertilization. Tirikiro gigi. Gisoka utarere hi Kenya pa hi no mai consider. Nikigiria in the next 3 or 4 years. Yes. Be okoro wina your own Nissan Mass. Electric. Yes. Nissan Juke. Yes. Electric. Nissan Leaf. Kwa yo Leaf ikoragwo ikiria. It is fully electric. Fully electric. Okoro ti ugithie the gas way. Weto nyuaga we gari guku Kenya by the Kenya korona maundu by the way. Kwe gari guku by the way inyuaga rona gas no rugaga muruga nayo kiria ngima nayo. Kwe to gari turanywa nyamu na tugaikara twina thayu. Kenya no. Eni. Kenya. Borori uyu. Kenya. We no guthakora kana andu we. Gazi gori biro gazi tare moto kwa. Ne wala da ko he. Kau kanyuaga LPG. LPG. Ndaka igua. Ogora ndo wori gotwala. To ara idea yoka. Yes. Ajua is very economical. Very economical. Yes. Especially modo wa kuhura. Ona gari zinyikiro na cia kiria ri cia tegithire izi Uber to Uber to kiria to Vitz to gitwitagwo Daihatsu to kari to watuona to kiria to we watuona to kari to nini to kamura ini muiro kawati igura goitangiria maguta asa aroga kona karimo gikara gari Ero con karima. Kauli ko daw jira mo ko daw kon ka kenyithio. Agora karima. Ko ndira gicera na Nairobi ko ndira. Ndaka kwa ge oro muthuri. Ndeka ino akora thime na kairetu. Ka kiria gari teithanagia na nyina ngari. Ka gore kari gatare. Kore kari to kari to nini kana wa kari ka ngasi. Ndigatire na tokiona la gihoro wa maguta. Aza jua yara kwa mutungi wa gasi iyo akire 13 handu gathikagwo na hau thutha iyo kagathiko utorere gasi ino ngikagirwo ngari ore wona uvira uthia ukavirirwo mutungi wa gasi wazo kwa kagathika kinyamu kira kigathikagwo haha iguru ndu kamuvira gaicoka itora riko ini riu ni technology yo ndimi uyu ithiaga no ni njiguaga na ngaigua andu njui tunyuaga ugitukara twarite raini hau ri hindi ayo ukite ona kana andu acio ni akenu baire maragia mari akenu mo makenete muno utikoi ena electric ndakora ni ndimukimionete na kakora ngiye githii ukigera njira na maruru iri urira the petrol station no ni station itagwo auto gas wanyita hau urigera renge muthenya ngai aguteithie ukore riria maraita gas hau ukore tunyamu tu ndukana ngari nene toruka ne kanyamu gatakinyitie 13cc kau kanyua mutungi wa gas Don't githi kanyua mutungi wa gas yes itakekane karurumaga kagathia gatia wala otola wigari ni ukitoka atiriri ngwe hau no tunyuagira hau hatiendagio hindi no kwaga maguta biu ri nigetha amenyera guthia na mbere ri kwaga maguta biu ri kwagire maguta biu ri ndatonyetie ngari yakwa hau Othio kanyo maguta. Eni. Wonete twarite rai. Kwaja ndakenete muno ne ndendete majikirire ngirinya. Yes. Ndira majikirire ngirinya. Othio we furu tangi ona. Othio we furu tangi. Makejera hau tunyuaga gas. Tunyuaga gas hau. Orori orakora reke ngore muthuri. Ukikoririo. Orori orakora biu. Na no he mundu kuyumeria ngwire atiriri. Yake huthagira gas. Yes. Mutungi wa gas. Ina ndo na no mako mare wathikiria itu wega muno. Ni horo ndakuhe. Ona hati tuthikigara muno. Ona he mundu angera kiuga atiriri. Ate ngwire rucio gathie haria Allsops. Agukue na City Hopper 37 seater electrical.
ego twale airport arega nice vehicle areto shege goba wangararia kadara ne wathiaga nayo yoro ndakuhe ana ndonhu wa uba ure jabere tutandonhu wa uba arauga atia ajira kata tutwarithagia icio guku kanguonia yakwa ya gasi ithedi akwira andu makwa mahithete aria ndu ndangikwira ndugateithike kagunike thie na mbere na kunywa petro na kwaja murugamite kaga maguta magite goro muno ana amenya ngekira 13 liter ne meri yes ni uragathiaga ni ndiui ona technology re huthikite hau ni ndiui but what I know yes ni njui ati ni kuri station imwe tuthia kunywa hau yes na kire gituma tunyuire hau ndiui ngarigwa atiriri mundu arega guthie kugura mutungi wa gasi agoka gekira hau niki hau vetro-ini iyo acha yukagura mutungi wa gasi oguku tuguraga yes ugathika ngari ugathika okana no cio ugacenja karibiru kendo gakota gukihura gakigera riki ya gasi guthiaga mari to horo na ndiro kande na technology ogu horo wayo ngura guthia na mbere no irahuthira LPG yes LPG wale turorete wathi ugu guthiite turithiaga barabara ire kundu ona thiteji ne gwakwa inyuiro inyonyero cia thitima ni tore tunyua electric okoro ti ugu ari mundu akuria ngindori gwake ungicihinya gaciumaga ndithuru ngindori ego jathondeke ndithuru ni atumia na gukieni ungicihinya gaciumaga ndithuru ngari yangu ikanyua igenu ndimenya gwacokire gugithie ego kwana MP wete wa rugongo ku kuruta rita imwe ya ndithuru irabatara container imwe ya ngindori cari wira uriku riu kuruta rita imwe ya ndithuru batara ngindori container for the food yes getha urute ngindori hau technology thiete muno andu ni kurerithia mararerithia ari aki agiko na kaneo ya thitima ndigwiciria ati no ikorwo ati ya thitima no ikorwo iri goro gukira ya vetro ngai agituteithia ri uka 2024 ri maundu magukorwo me sawa mambo itakuwa sawa okondu ri electric we gitu gasi we LPG okondu ri kou we ngindori-ini orma ngome sawa. Asante sana na